Rochini Ruega, Auro Getu, Radina, Berena, Konitanila, Nawego, Kuakameme TV, Mudiguaro, Jetawa, Geshua, Kariuki, Kuma County, Anya Darona, Niguede, Temuno, Makiria, Guira, Hedisho, the Dukane, Irena Dukane, Mene, Hedisho, the one Okegera, Haridina, Ukimena, Gatiri, the Nosho, Tuago Kunina, no Nuaku, Gerogo, Shihari, Gaita, Imagini, Adoria, Makoru, Makiotana, the Nuabi, Biria, Makoreto, Makigera, Kuriko, Muduari, Giza Kaini, Giza Kagege, Kanamuaki, Kurimodua, the Tiakora. Kana akora kuri mundu wakoretwo na maundu maingi muno dukaneire na dukanemene no menye maundu macio uragerera ni magakorwo makigocithia ritwa ria Ngai nawe ukorwo wa gukorwo wi mundu wa bata muno makiria angikorwo ndukwiira na angikorwo ndukwimena na angikorwo ndukwaga gutiganiria maundu ukaragwo ukigeria hindi ciothe tondu Ngai ni akwendete muno makiria na leo no todo no tugutonga thini wa ritwa ria Jesu ndamwirire mwakoro mutiretekia ni mugutonga mundore nie tondu no ngutonga na Ngai ndacoro no rithagia mundu wake witekie ni ugutonga tondu maundu maria me hakirini ciaku hakirini cito ikoragwo inyitithanitio na universe kana nathi maundu maria ureciria maundu maria ura attract thini wa wita mundu ni ukoragwo na hinya muingi muno wa kuhonia wa gukorwo kiruma kana wa gukorwo ukiitiria maundu mega maundu maria witagie na maundu maria wiciragia ni mumahanikaga gwa kahinda tirocio no ni gwa kahinda angikorwo ni uguthii na mbere na kwitiria maundu mega ni muthe twina Amanda Holmes na mego kunigetha gutwira maundu megie thuguri ya mugunda ukorwo kimenya atiriri rithia werwo mugunda ati wina title deed re ugwo ni kuga atia gukorwo ukirwa ati wagiire kurora beacon ri beacon kuga atia ugagikora atiriri kuri andu mathia magakwira atiriri ati maragwenderia kia kia 50 by 100 no ona duri weciria atiriri utanagura mugunda ucio ni wagiire gukorwo ugithii na fiti uthimirwo nigetha ndugakorwo ukienderio kindu kinini ukoraga wagura broti ya 50 by 100 no wagura 40 by 80 makakeia tondu nduri no menyo na nikio Amanda Holmes meha nigetha wajiru uhoro kwana tia kwagira muno uhoro wa maundu mothe kwagira no rendia migunda no ndiredia wendagia atia mugiginya nagatia na jamba ici na niguo cihuire migunda ini ketwa betuge daiwo yeto wangeci wa kuma Nyandarũ ni njitagwo Wanjirũ wa kuma Murang'a Munaka ndaiguire ni murahura thuri niki kiratuma muhuri athuri ithwe tutihuranaga tutire ni uratu confuse na andwa Nyeri hanini ithwe ni twendete athuri etwe muno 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 tumaheta itiyo Sabina arakire na mururungano wa na haho guo no hatikire na thina ni ari oru itiguo ni ari oru wekoririe atia thini wa wendia wa migunda yari by chance ona ndithomeire kwendia migunda njugaga ni ta kiheo ni kwiyuria industry no iyurite arume niguo ithwe atumia turokira turaiga atiriri ona ithwe ri no twike uria arume mangika na twike better niguo ndekorire by chance ngiajia ngiona industry no ri andu ni maranidi gwikuria niguo turenda andu aitu makorwo na kanyamu mangita kao gutiri kindu gia bata thino ta tiri niguo tiri ndu expiraga niguo koguo ri nie ngera andu atiriri winyitire gatiri gaku wakire muthithi waku na ciana ciaku kabisa riu ri ndenda ugeithanie kamera na mbe mwe nigetha ugeithanie Murang'a na kundu guothe umere wiyo niki wikaga na nigetha twambiririe okay njitagwo Wanjirũ wa Mwangi nyumite kambuni itagwo Amanda Homes Limited twendagia migunda na tukendia nginya nyumba tukoraga haha muciini wa Nairobi no iyo no ofisi twina migunda miena na miena ya bururi twina migunda Jabini twina migunda Nairobi twina migunda Juja turenda we ugikuria turakurora kila mundu ti andu othe marenda guikara Nairobi ni turenda muthii kuu macinani mukurie na mugikuria mugakuria nginya matura maria mwathie kugura mugi haya Wanjirũ Amanda Holmes re kwina migunda kwina andu aingi muno kambuni nyingi cia kwendia migunda angi magoka magatunya na angi magoka makaria mangi magoka magacoka magathira utiganu wa nyue nao ni uriku wa mbere ithwe ni tutaraga mundu muno ugika kinya ni kugura mugunda ti ate uke tuke haha tu advertise tukwire imaya maratathi saina ino fengi gura ithwe twanjagia wa mbere ni tukuheaga title deed na tutana kuhe title deed ri tugutwaraga through the process ya kugura mugunda tukamba tugakuonia uyu niguo mugunda giki nikio twinakio twina migunda miingi cagura
according to your budget. Budget yaku ri muhuko waku ri ungikinyaniria ha. Tukanjia na hau. Twamenya haria muhuko waku ugukinyaniria ri. Wa keri tugakuhe kindu gitagwo LR number. LR number ri niri uthiaga nayo kwa lands office. Kurora kweri mugundo uyu turakwira ni wa Amanda Homes. LR number ni namba ya mugunda. Ni namba ya mugunda. Tondu mugunda yothe guku Kenya ina. Gutire mugunda utari namba. Utakuneyo namba. Abe we yuria kiuria. Ni kuri migunda itari namba. Iria andu marahenania. Oh. No gutire mugunda utari namba. Koguo waumwo namba ni kumaanisha mugunda uyu tokorwo ngwereithie we wa ngeci ngendaria Kamau ngendaria Otieno twendeirie andu aingi muno niguo riu ngakuhe LR namba ino irathoma ritwo Amanda Homes the lands office no 500 tu tondu riri okay riria mwagura mugunda inyui ri muguraga mukamba mukaugarura ugatuika wa Amanda yes. Tondu gutikire migunda ikoragwo ya Amanda. Amanda ni kugura iguraga ni kugura mwambaga kugura inyui mukeekira search tugeekira search ona ithwe turiaguria migunda ota we uroka kuri ithwe kuri Amanda tukugerera o process iri ukugere ukugerera tugeeka search ndiguo tugeeka search tukariha mwendia twa verify kweri we wangeci ni uranyenderia mugunda tukagarura ritwa tu Amanda Homes koguo migunda yothe iguragwo kuma kuri inywe ikoragwo yandikitwo Amanda Homes. Amanda Homes wow nima LR number mugacoka mugako muko niki kingi mukoro mukirora turoraga maundu maingi muno nginya haria turagura ri kwina mai kwina thitima he indo twitaga social amenities kwina masukuru hakuhi kwina thibitari kwina forithi ni undu wa urigitiri tutingienda gugutwara weroini e hakuhi na barabara maundu maingi muno mundu aroraga ndukagure yo mugunda niguo gure no ugure mugunda kundu turakuhenia we hakuhi na bara ugakora ni weroini gutiri thibitari unginyitwo ni kamurimu utuku ri tondu no mandukire riu ugeka atia Rĩu rĩ Wanjiru rĩ kũrĩ andũ mendagia mĩgũnda ũkaigua mũndũ akauga atĩ kwĩna mũgũnda ũrendio ngiri bote anga wĩ hakuhĩ na kĩ na kĩ wathiĩ na ũngĩenda kwĩra andũ kĩ rĩrĩa marenda kũgũra mũgũnda ambe athiĩ wone wa mbere ndũkanagũre kĩndũ ũtonete ndũkenderio rĩera ithuĩ ta Amanda Homes rĩ tũkoragwo na thikũ tũtwaraga andũ gũthiĩ kuona mĩgũnda Wednesday, Friday na Saturday ona utari uraikia deposit ukaga haha office ni citu haha Moi Avenue tugagutwara na ngari citu utari marihi tugakuonia niguo wone niki uragura ugathi ukona na tuthiaga tugikuonagia icio thukuru hena primary hena secondary iyo thibitari hau iyo forithi hau tari mwina migunda kunako twina migunda Juja Juja ha Juja wahituka Juja farm ri he ka shopping center getagwo athi kuma athi guthie mugunda witu ri ni mita 800 na mugunda ucio ri uragerera hakuhi haria the greater eastern bypass iragera angikorwo nui haria hothe bypass yegeraga ndakwira na manama wange cina ti kigathi hau no hagakura angikorwo no uririkane uria kamaki square ungiaheirwo na bure ndungiagorire niguo ndungiagurire niguo kwahanaga githaka niguo githaka niguo no mundu wenyitire kaburoti hau thaici ona ndangiendia ndangiendia ni mbeca ni mamirioni ma mbeca riu kuma haito nginya haria the greater eastern bypass ikugerera ni mita 500 ta njira atiri buroti cigana atia na murendia ti buroti ici cigana 50 by 100 mukendia tukendia ngiri 150 ungiriha na mweri umwe no ti mundu wothe ukuhota kugura na mweri umwe koguo ni tugukuhe mieri itandatu angikorwo ni ukuona ni ukuhinyiririo ni mweri umwe uri na mieri itandatu no tukongerera hanini tugakwenderia na 500 ma 50 riu ri kwina kuu na kukungi twina kamuru kamuru na kuo twina 50 by 100 kamuru ha kamuru wa he stage itagwo reflector kuma hau reflector stage ni guthie nginya mugunda-ini witu ni kilomita ichi kilomita igiri kamuru police station e mita 600 kuma haria mugunda witu ri mukendia tukendia 800 kou ni kundu very developed tondu ona ni gwakitwo and in fact ni ugukora mabaria kumaanisha negated community not controlled development ati ndukwirwo nduku yake nyumba ihano
no ni kondu kwina urigitiri mwega muno no raiwa forithi waikia kahiga ni kugwa forithi ku turendia ngiri magana mana haya tareke ngurie tondu ni nyendaga gukoro ngiuhigia andu ni ma wogo horo wa control development control development ni ndu wega waguo niki na uru waguo niki control development eminete atiriri ukuheo miako kana mwako furani ogwa kanyumba hano na dukana ake nyumba niguo andu matikana ake mathogothanio wega waguo ni riri igutuma handu value ya kundu ikure na ihenya muno ikure na ihenya muno tondu ingiuka njake na tikia uru kanyumba ka ndoro ungiena kimasho ni hau ungioke ige ngurwe mbere yako ungiige mabori ti wega control development wega waguo ukuri wa na ihenya wa hau niko na control development controlled development no your gated community no ehe to your gated community gated community ni nyumba nyingi no sirigiceirio ni rugiri rumwe no controlled development ri mundu ena gwake no uri aturaingirira handu hamwe mundu ena gwake no tutirigiceirio na ke rugiri rumwe wow ekenguri atiriru wanjiru bacon nido bacon ni nyamu iria cigayanagia migunda undu wa mbere ungigathie kugura mugunda rora kana wina bacon kana ni mugayanie ni undu wa ki kurigiriria nduganathie gwaka kwa neighbor ndukanathie gukwa kafaraini ati woka kwa momorerwo nyumba miaka ya hituka wiragwo ni wakire faraini koguo ugigathie utanagura mugunda abirore muguru ndocio ni mugayanie ugayanitio ri niukuona tunyamu tukorogere tu nitwo twitagwo bacon na nitwandikitwo nginya namba yake ya mugunda ucio ta njira atiriri mugunda kuri andu makaga magaka bara hindi iria urarora map no uheaga mundu map ya kurora mugunda na wagiire kumiona atia ndugake bara umumoriru rwambere wathii ungiuka kuri mundu uria teithwe ta Amanda Homes ni tukoragwo na mapu yothe ya mugunda migunda itu yothe na migunda ino ni ironania fio fio barabara igereire haha no ona ungithie kwa lands office ri ni ukuonio kiria twakuonia ni uguthie gwita kwika kindu gitagwo verification riria mundu agura mugunda kwa nyumu muheaga ki na ki riria arenda ti agura riria arenda kugura ona tiga kwanyu riria mundu arenda kugura mugunda ri agirire kuneyo document iri kuni mumwetheria ria mbere no muhaka uheo kindu gitagwo sale agreement ni a legal document iri ranyitithania we wi muguri na ni mwendia ukorwo na lawyer waku ngorwo na lawyer wakwa hau ni to gucainanira it is very legal iyo niyo ya mbere wa keri ta ithwe Amanda Homes tukoyaga kindu gitagwo certificate of ownership tondu ndungigura mugunda umuthi na wetikie twarie ma ati title ni kumo o umuthi kana rucio he duration ni tukumihe tondu no muhaka tu transfer kuma ritwa rito Amanda Homes nginya kuri we tawe wa ngici koguo tugukoha kindu gitagwo certificate of ownership and it is a very legal document wabe wenyitirire nayo wetereire riu tugu process ra taito kahinda kaigana kahinda ka thiku naite tuthiete muno ithu ni tuthiaga na ihenya muno yo ni mieri itatu kana mieri iri riria twathie na ihenya makiria tondu ona kuria kwa transfer office iri ti ati ni gwitu kwina andu aingi muno metereire mabangite raithi niguo ruki andu kya muiso tugukuhe tugu transfer ithu Amanda Homes kuma ritwa rito tu ritwa ria wangeci tukune taito migunda itu ni ya freehold tilisold freehold ni kumaanisha ati mugunda uyu ndukanarihira marihi ma igoti ati miaka 99 ni leasehold miaka 99 ni yahituka no muhaka urihe depending with the then government niguo nyingi icokerere kuri we ithuwe mugunda ni waku haya tugicokereria ri no nyende kukorwo kimenya tiriri Kenya bejire turathi na mbere na kwariria na kwaraniria na wanjiru ni murugamiriri munene wa wendia wa Amanda Homes ne haha nigetha gukuhigia we maundu megi mugunda na reke twambe tuoye thimu thi na mbere na kuhura urie ciuria nigetha ucokerio hello tange tukumie Jesu Kristo tumukumie higo ciothe nende gwa Amanda tange ne yama nende gwa mena mbiezara njega muno muturire ni wa mundu ni mageithika ni wageithio Nyage ithika mwono. Nyage ithika msafi. Nyage ithika msafi. Nyage ithika msafi. Nyage ithika msafi.
ikundu town ni mundu angiga biathara niguo we nyiriri mundu akienda kugura tarege tuge mundu kwenda kanguanja mundu akugura kiwanja kimuno kiwanja yaye kumenda kidwe zokoro umwe niguo ndio angefika mingaja lazima kamera amen thank you keto dina bere hello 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 tukukoro tukithie na mbere abocho kikiuria kiu kiambere ndaigua akiuria kana migunda no itaunini mugunda toyo twina mugunda ngi wi jafini jafini twi hakuhi na tauni ire tondu nyunjeru ni mitamagana mugwanja kuma ndunyunjeru kou no urime no ngienda no uige nyumba cia gukomborithia jafini murendiete jafini na kuo turendia magana meri mana itenaini mauni magana matatu magana matatu Neketu. No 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 tukuhe mieri itandatu reke tu ethimu nigetha tuthie na mbere hello ego diate hello hello thimu cie na thina hello tukuko tukithie na mbere jafini jafini na no tukuhe mieri itandatu angikorwo ni ukuhota ndungihota kuriha na mweri umwe tu urihe 350,000 magana matatu ma 50 juja na kuo angikorwo wi mundu wonaga gabere bara ino yahitukira ndakwira hau niho biacara cigakorwo cigitherema koguo no njire mundu muguri urenda ku invest uguo aroria gataoni-ini juja niho hega haria ungeiga biacara tondu bara ino ni njui in 3 years time mwina kamuru juja jafini na jafini ona kuga twina nyumba turendia ikagukwirite ciikacarani haria seasons mukendia nyumba icigana two bedroom apartment apartment ya bedroom igiri tukendia 4.5 million ungiriha na mweri umwe cina gorofa cigana gorofa ithano na ni nyumba thate peke yake na twina parking nene muno basement parking naja na twina borehole 4.5 million ugiriha na kashi no ni turakuhe he uria ndiraiga ni twendaga kurora option ciothe ti mundu wothe wina mbeca ciothe ici no urihe na mieri itandatu tukwenderie milioni ithano kana urihe na mwaka umwe tukurenderie milioni ithano tareke ngoria atiriri Amanda ni murehete itangatho guku tondu riu wanjira uguo kuri andu mekwenda gukorwo makiigua ni murehete ni turehete wow koguo andu mathie na mbere na kwirorera andu mathie na mbere na kwirorera different ya gwaka nyumba na gwakirwo na kugura niki tariu hau tungirora hakaretwo kasarani kasarani bei ya migunda ni ikura it is very expensive tondu ungiuga tariu brought ya 50 by 100 hau no wonire na milioni nyanya ni double ya kiria turagwakira na tugakwenda tugakwenderia ithuĩ ri tugwakira na wagura mugunda ri urarora milioni ci nyanya ndutarite mabundi ndutarite matirio ndutarite kuriha kanjo ni maundu maingi muno ugukora utumirite ta milioni ta 15 kana guthie na iguru maundu maingi muno no ithuĩ ri twina mugunda tugugwakira tugakune ino nyumba weri no guturia tareke ngori atiriri hindi no mwina mwithugurini ya migunda ri mucemanagia na ni moritu mariku mucemanagia namo na mungienda kunyihanyihirio wa mbere he kindu gitagwo marihi ma taxi ma thirikari makaragwo me iguru muno kiu nikio kindu kinene the biggest problem andu othe marendia migunda macemanagia nakio wa keri no turie kuria lands office magithie ku process mataito makageria kuharakisha tondu nigukwetagirira muno nitwetagirira muno rimwe nitukoragwo na tweterera ri timwamenya muguri arenda mutaito yake arona ni nyu ni kumuhenia arona tari kumuhenia muramuhenia nati natindwi ni raini ni raini Rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ nĩ maũndũ marĩkũ ngĩenda kũhĩgĩrĩria andũ nĩ maũndũ marĩkũ wonaga mũndũ akĩgũra mũgũnda ũkona nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩũhĩgio nĩ mahĩtia marĩkũ andũ mekaga rĩrĩa rĩothe maragũra mũgũnda wa mbere kwaga gwĩka search na nĩ ndĩracicitiza mũno gũtinda ngiuga oya ILR namba ĩyo wambe wĩke search no ũtarĩ reka search rĩ tambe ũthiĩ wone mũgũnda ũyũ kũrĩa ũrĩ ndũkenderio kĩndũ kĩ werũ-inĩ wambe ũmenye kwĩna social amenity ici citũreta mathibitarĩ thukuru kwĩna maĩ kwĩna thitima kwanja maĩ ndũgagĩthiĩ kũndũ
gutangigugiteithia angikorwo gutire mai niguo wa keri migudeno ina taito nikitu ni gaya netio kwina bikoni rura maundu macio muthe wa muiso fiu he marihi andu mongagirirwo riria marihite ngakwira mugunda ni magana mana ma 50 ngakwenderia wagweterera taito ngajia gukwira ongerera na marihi mbesa cia taito hau niho andu mahitagiria hau niho ici ithwe mbesa citu twakwira ni 450 gutire mbesa ukongerera haya reke tuwe thimu rero kwina thimu nigetha tuthie na mbere hello hello hi turaria na ukuma mwena uriku uraria na shiro kuma kitisuru kitisuru ni kwega eh turega muno wow uria kiuria uria terere wa kesi uria uria moire tu cio mwena akwetago ajiro tani atiri eh ni ne dagurire broti ehe na ngeheo certificate niguo ngithikugira taito ndirerwo ndihe mbeca ingi 50 eh ni ciake na ni ndakirihite mbeca cia cigathira iyo ni meicire kia kwire aye thank you muno okay yuka hena thimu ingi nigetha tukorwo tugithie na mbere hello hello hi hello turaria na kuma mwena uriku ndetagwo Jenny kuma urahurira we mwena uriku Naikuru. Ukwenda kuria atia Jenny? Ngwendaga atiriri. Eh. Fafoid. Ni uraigua? Hello? Ni atinuka, nake tukorwo tugithii na mbere. Aba ucokerio cio na nikiuria kiri ukwenda ucokia. Ona no kuguo tumeta kwa. Ucokera rigi. Ucokera njuge atiriri. Ukigura mugunda ri. Aba urie mundu ucio urakwenderia. Kana besa ici uraruta ri. Ni included title processing fee. Tondu ti andu othe magukwira. Ni ta Amanda Homes ri ndakwira besa iria uraruta ri. Hatire marehi ma njoherera. Uka ma njoherera. Niguo. Besa ici ci rugamireire nginya title processing. Haya, reke ngurie tiriri. Aya metagia besa cia gu process title ri. Tondu title igiragwo matwini kana niki? Well, kuria kwa lands office ri no muhaka urihe. Urihaka uriha besa cigana? Ta riu ungigura nyumba ri. Wetago 4% 4% of the stamp duty wewe tamwendia ri ungihota ri include besa icio cio the haha no tukiwendia nyumba ri kwina difference ya nyumba na mugunda mugunda muno muno tukuga process indo cio the nginya icio 4% the stamp duty si include besa ini ici ta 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 riria tiriri tondu ni uwe maundu macio wajiru mundu agetio broti kuriha 50 ri tuge ni broti ya 50 by 100 title ya broti ya 50 by 100 no itio 50 well it koraguo 4% of the purchase price depending no amenya ni ngikwenderia 50 ri angikorwo ndakwenderia 50 ri ngikuhitie ndingikwenderia ati title processing yo 50 hau ni wici kongwe koragwo 4% ya besa iria wariha no no ndiagire kukwirwo mundu yagire ku include iko include hau no ukigura nyumba ri ni very different ukigura nyumba ni wiragu besa iria wagura nyumba tari wino 4.5 kwina the 4% is ekado na ni kwirwo sire hagirwo kwirwo ya ini ni undu wa guthie gwika atia gu process kuria koguo no muhaka we wita mwendia tera muguri maya nimo marihi no isi cia migunda already sikoragwo si included tiga ikuiya andu tiga ikuiya andu muthenya surely tiwega ungira mungenderia mundu utia broti umuhe certificate ucoke uke wabie kumwira mbeca cia ndoi na ndoi gimatimenyaga hau Koguo mundu agirie kuria kiriri uragura mugunda. Ukoria marihi mothe mafataire. Migunda ino ina taito. Migunda ino ni migayanie. Migunda ino ri he undu ungi tutakwaririe. Taito matha taito ino ina kambuni ri ni kuete rweni handu. Ikoyo ni bengi ikarugamirira. Makaremwa. Ni gukoragwo makoya rweni kundu. Makaremo ni kuriha makendia mugunda inyu mugakora inyu mugoka gwitio gutaho inyu mugoka kutaho niguo koguo no mumenye mugunda uyu wi title ino ri ni rugamireere handu ta security it is very important kumenya maundu ta macio okay na riu ri ni kurikiriria turarikiriria kwina maundu mariko mangiungenda gukorwo ukimenyithia andu hena kindu kiretwo IMS product jero tura introduce kabuni ni itu IMS ni kuga atiriri
no ukorwo wangeciwe na migunda mingi muno na nyumba nyingi muno ukaiga atiriri ye ndirenda kuongerera no ndina mbeca nyingi cirangia ciurite muhuko tunengere twake nacio ugakorwo wi partner wa Amanda tukanyitanira kwina mbeca nyingi muno ya kwina mbeca cirakugia ni ngutoka muno ndina mbeca irakugura amen mbeca cirakugia no ukaigwa ndi ndina nyumba cia kuigana ndina migunda ya kuigana haleluya ndikwenda kuongerera no mbeca ici ri ndenda guthie ta investor wow ndehera Amanda Homes tunyitanire ukorwo wi partner witu mugeka atia tukoya mbeca ciaku turiakaga nacio wow nawe o mwaka uririaga a certain percent 18% kana 20% ya kiria waigirire wow inywe muigirire muigirire andu aria mena mbeca ni muretho ni Amanda kuri andu maigaga nui kuri mundu uramaka hati kuri andu mena mbeca si vengi meku kuri na andu me ona andu me murimo kuri na andu me murimo matumaga mbeca guku makagurirwo buloti mahiga magaka maga no mukorwo mukinyitanira na Amanda andu ucio the muka invest na watiririo gacoka ndugoko kwaria githungu githeri na kuga hwena was abroad ni ukonanagia maundu maria wekaga na mbeca ciaku reke tukorwo tukioya ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tukirikiriria twina Shiro kuma Amanda Homes ndumiriri ya mbere irakiuga wageci muriega ituriega Amanda no anyonie kuruta biashara ya migunda ubatara mbeca ta cigana kwanjia wira ucio ni waigua Shiro ni andu aria mena mbeca bengi uyu ngina kiga kuga ni njira iriku njega biu ya kurihwo mbeca cia wendia wa mugunda he mwendia ni ciuria igiri nigetha twambe tucokie icio kuri na mundu mundu urenda kwambiriria kwendia migunda ri agirire kwendia ha kwambiriria ha sorry ni oke gwitu ofisini arehe mbeca oke ndagoke na mbeca oke tuikare thi tumenye atiriri wina mbeca cigana tondu ndungikorwo wina ta milioni imwe na ni urenda guthie kwendia ta muiritu uri ugutwiraga Equity Suru tumenye ni ku wina mbeca cigana niguo tumenye ni ku ungiendia koguo ri ni oke ofisini citu tuikare thi twaranirie tumenye niguo riu ri ucio ngina kiuga atiriri ekuragia kiuria giake ri kiuma ekuragia wagirire gwika ati kana oria wagirire gwika ati kana Amanda Homes mukoragwo ku tukoragwo haha taoni taoni ya Nairobi handu hetagwo Moi Avenue gorofa daya muno itagwo Bihi Towers ya girathi ya blue gorofa ya ikumi andu mamenyaga kwirirwo kuma ambassador my friend kuma reke twajie na koja tondu niyo ii hakuhi koja niyo ii hakuhi gutiri mundu koja niyo yumite thika road niyo yumite thika road wakinya koja roundabout ri oya fara tororete Moi Avenue niguo wakinya o Moi Avenue uguo rora mukira wa fara niguo broti daya muno ya blue ya girathi itagwo Bihi Towers ndungira kabisa kuri kiuria reke turore kiuria kiu gia keri ni gukoretwo ngiriganire ne kuragia atiriri ni njira iriku ya kuri ha besha njiriku njega fiu ya kuri ho besha cia wendia wa mugunda he mwendia ndukanaruge ha kashi ndukana nengere mundu mbeca ati wa ngeci ni ni twa samania mukawa ngakunengera mbeca na banka cash ni sikunywa mai taneo bank details fegi rihira fegi ati ni wina evidence mbeca ici ciaingirire kuri o Amanda Homes ona vetro ni akanire Jesu arafu na njogo igikuga ndukana thie kuri ha mundu kashi uga transact fegi thie transact fegi kana thiku ici maundu ni mahuthire kwina mpesa pay bill onayo no evidence ona ithu ni tukoragwo na mpesa pay bill na twina ya Equitel reke ngurie atiriri mpesa pay bill ni njira imwe njega muno ya kuriha mbeca tondu ungikorwo ni wariha mpesa pay bill namba waheo ri ungithi macoke makuruge ungithie ku evidence kana unge uthiaga wabaga ugathie gwa CID wathie gwa CID ri ugathie ri gwa Safaricom wina report niguo karutirwo ki ukarutirwo statement niguo citingiurira koguo ni mwaka igua nduke ndukanatware mbeca na bahasha tondu no urugwo wakeri thie bengi weke transaction na waga uguo uthi kwi mpesa paybill it is the best tondu no uthie gwa CID no coke uthie gwa Safaricom urutirwo statement koguo uguo ni kuga atiriri ni wamenya kiria wariha na no ukorwo ukirumirira hau wirwo ati ndumira mpesa thie kwi paybill ndumira mpesa no kiria ndumira mpesa well not really
tondu ni ndironania niku Asa. Na nikimwendanirie ego kakwe wanjiru ingiuga ni twasamaneti handu na tukakoroga biashara yitu niguo riha kambunini tukanarihe pay bill haya wanjiru ni kurikiriria turarikiriria kioneki giaku niki ta muiritu reke riu twarie ta muiritu kioneki giaku ta muiritu niki nie igira airetu aria tani yes wenyitire mugunda niguo uri munini he fata we munini tani niguo tukana rigirete niguo tugatonga meri 5 miaka 5 igukai angeci tugakorwo tukiaria maundu mangi haleluya hau he na ki wenyitire kamugunda gatiri gatiri matakiendaga makiendaga kugurirwo ni sponsor ona sponsor ho hatire thina angikorwo ni agukwandikira ritwa riaku no waiga he na thina hatire kana akwandikira ritwa ye ni akwandikira ritwa no hau ni kapagwedo ukomera that is off the record that is off the record ona ndego kufatire gukorwo ira ivu riu uri ngiuga ri githe ndure na kamusara gaku ni ukakuriithu Amanda Holmes turi atiriri ni ndina grief 50 peke yake ni sio anaga per month ingihota atia kwinyitira kamugunda ni tukurora tukwiria atiriri no urihe pole pole atia niko tungikune ungihota ku afford na musara wako number 3 ni turenda kunyitanira na mabengi we in the process ya kwaraniria niguo wewe muiretu munini ri nduri na besa icio tigana na sponsor riu nduri na besa nyingi tuga kunyitithania na bengi magakurihira ukatiguo kimariha pole pole niguo kiugo kia muisho nikiriku kiugo kia muisho ingiuga atiriri ugikagura mugunda utananeya na besa ogo dakwira ndina musisitizo thie weke sachi niguo ukakure ithu Amanda Holmes angikorwo nduyu uri processes icio cithiaga ukahama oya venue gorofa ya 10 B towers tugutware through the process ya kugura mugunda niguo ona angikorwo ni uragura nyumba ri ukakure ithu niguo nitugukuonithania niguo na ndu aria angikorwo nduri na roya nitugukuonithania thank you na ndu kikeithanie wina mudu dina people oh eh no twetereire indo niwekito engagement bado niguo ndireiga atiri ndaki harakise twetereire indo ni njo andu ingi ni maranyona koguo ndara da kuharakisha ri utia au hawe na ki mundu ni ahanda ithigi we angega kuhanda waga kuhanda ithigi ureciria ni andu igana ha mona twachiro we taniete no andu mabagia ku dire ukahitukona ni thengi muno wanjiru ni thengi ni undu wa kurugama ithenya-ini ria tumia na ni thengi ni undu wa kuitikia Amanda Holmes ni jo twa mwirithiria wega na ni ngatho ni undu wa guka kuhigia andu ngai amurathime na ni ndacokia ngatho muno to Facebook as Amanda Holmes to Twitter as Amanda Holmes no the website ni ito www.amandaholmes.co.ke agikorwo ni ukwenda mugunda na kugura nyumba thengi muno ugeithanie wacoka thengi muno tumana Amanda Holmes atumana wanjiru kana shiru na niwe wakorwo gitohigiririe no nyende gukorwo ngikuririkania maundu meri kana matatu auga no nginyo karora namba ya mugunda ugathi ugeka search ndukanarihe mugunda cash ndukanarihe mundu mugunda cash either heo pay bill number tondu pay bill number no ukorwo githigwa CID no thie gwa Safaricom ukorwo ukirutirwo statement na urumirire mbeca ciaku wakeri roraga bikoni roraga shukuru roraga kakanitha angikorwo ni handu urenda gukorwo hagikura guraga broti no ukorwo broti tiri ni wongagirira ni appreciate ga omuthenya na ndukana shonoka na no tugutonga thini wa ritwa ria Jesus